Mwathani agocwo. Mwathani arogocwo ringi. Ngai ni munene tuga ni munene hingo ciothe na ni munene nginya ona mahinda ta maya. Ndirehoka Ngai ni amukinyiirie na ni murathi na mbere na kuimenyerera nigetha tuhote kuhurana na horo wa murimu uyu. No rira kumwira ati kihura kia mbere ni Ngai. Ngai ni gutumenyerera ni gukorwo hamwe na ithui. Mwathani arogocwo ringi. Muthenya wa muthi ndirahoya ati we wikarite hau nduguthikiria wi wika ni guthii wite ucio murigainie ni kuhurira andu iganona thimu nigetha na ni gushare na kigo giki nigetha kihote gukinyira thi yothe. Twiritwo ithui twinko twikinyira thi yothe. Ni tuhoe nigetha tuhote kwambire githomo kio muthi. Mwathani witu muigwatha ni twacokia ngatho ni tondu ni tuhihirio ni wega waku. Tukuonete Mwathani Ngai tugikurukana tukambatirira Mwathani Ngai ukorwo wi Ngai mahinda me mothe. Rucio ni wamuthi twakuhoya kaundu kamwe ati we Ngai ni guthi na mbere ukorwo hamwe na ithui. Kigithomo giki Mwathani gikoki ya guturathima ya Mwathani Ngai gututhomithia Mwathani Ngai igurira maundu mothe tuthikirie kumania na kuriwe na twahoya twitikitie thini wa yetu Jesu Kristo Mwathani ucio witu. Amen. Riu mahinda maya nitukuina nyimbo ciganona cia guthathaia Ngai no kimuthathaia rora maundu maria Ngai agwikire mega nitukirugame na iguru na wenyu mucie ni atuhoe na tuhote kugoca Mwathani. Ngai amurathime.
ithoma ritũ rĩa mbere rĩkuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 39 kwambĩrĩria 1 nginya 9. Ke tũthome twĩ hamwe twĩ ngwatanĩro. Na rĩrĩ, Jusufu agĩikũrũkio agĩkinyio Misri, nake Patirafu Mũmisiri ũmwe wa Firaũni, ũrĩa wehokeirwo wĩra wa nyũmba yake na agatuo mũnene wa athigari a kũrangĩra korokoro, akĩmũgũra harĩ Aishimeri acio mamũikũrũkĩtie kũu. Na rĩrĩ, Jehova arĩ hamwe na Jusufu, namo maũndũ marĩa ekaga makagacĩra, agĩgĩtũũra o kũu nyũmba ya Mũmisiri ũcio mwathi wake. Ningĩ mwathi wake akĩona atĩ Jehova hamwe na Jusufu, na atĩ Jehova nĩatũmaga maũndũ mothe marĩa ekaga magacĩre. Jusufu agĩgĩtĩkĩrĩka nĩ Patirafu, agĩkĩmũtungatĩra, nake Patirafu agĩkĩmũtua mũrori wa nyũmba yake, agĩkĩmũnenehia, agĩkĩmũnengera indo ciake ciothe iria arĩ nacio acirorage. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ gwata hĩndĩ ĩrĩa amũtuire mũrori wa nyũmba yake, ona indo ciothe iria arĩ nacio, Jehova akĩrathima nyũmba ya Mũmisiri ũcio nĩ ũndũ wa Jusufu. Nacio indo ciothe iria arĩ nacio ikĩgĩa na kĩrathimo kĩa Jehova, ona irĩ nyũmba kana mĩgũnda. Nacio indo ciothe iria arĩ nacio agĩciiga moko-inĩ ma Jusufu, na ndarũmbũyanagia ũhoro wa kĩndũ o nakĩ kĩrĩa arĩ nakĩo, tiga o ũhoro wa irio iria arĩaga. Nake Jusufu arĩ mũthaka na arĩ kĩrorerwa. Na gwĩkinya atĩrĩ, atĩ thutha wa maũndũ macio, mũka wa mwathi wa Jusufu akĩmũroria ritho, akĩmwĩra atĩrĩ, koma naniĩ. Nowe akĩrega, agĩkĩra mũka wa mwathi ũũ, atĩrĩrĩ, mwathi wakwa ndarũmbũyanagia kĩndũ o nakĩ kĩrĩa kĩ nyũmba ĩno, nĩ ũndũ nĩ anengerete indo ciake ciothe ndĩcirorage, na gũtirĩ mũndũ ũngĩ mũnene kũrĩ niĩ mũciĩ ũyũ. Ningĩ gũtirĩ kĩndũ o nakĩ andigĩirie tiga o wee wiki, nĩ ũndũ wĩ mũtumia wake. Ibrania 11 kwambĩrĩria 21 nginya 22. Na nĩ tũgũthoma twĩ ngwatanĩro. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia, Jakubu rĩrĩa akirie gũkua-rĩ, akĩrathima ariũ a Jusufu o mũndũ, agĩthathayagia Ngai, etirĩte na mũthĩgi wake. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia, Jusufu nake ihinda rĩa akirie gũkua-rĩ, nĩagwetire ũhoro wa ciana cia Isiraeli wa kuma kũu marĩ, na agĩathana ũhoro wa mahinda make. Nĩ tũgũthiĩ ithoma rĩu rĩngĩ thĩinĩ wa Mariko 10 kwambĩrĩria mũhari wa 46 nginyanagia mũhari wa 52. Nĩ tũgũthoma. Nao makinya Jeriko, na rĩrĩa oimaga kũu Jeriko, mena arutwo ake, ona kĩrĩndĩ kĩingĩ, mũrũ wa Timayo, ũrĩa wetagwo Baritimayo, mũndũ mũtumumu watũire ahoyaga thendi-rĩ, nĩakorirwo aikaire thĩ
mũkĩra-inĩ wa njĩra, nake aigua atĩ Jesũ ũrĩa wa Nazarethi agĩtĩka kwanĩrĩra akiugaga, Jesũ mũrũ wa Daudi, njiguĩra tha. Na andũ aingĩ makĩmũkania makĩmwĩra atĩ akire, nake no kwanĩrĩra acokire kwanĩrĩra o mũno, mũrũ wa Daudi, njiguĩra tha. Nake Jesũ akĩrũgama akiuga, mwĩtei. Magĩgĩta mũndũ ũcio mũtumumu, makĩmwĩra atĩrĩ, wĩyũmĩrĩrie ũkĩra nĩegũgwĩta. Nake agĩtiga ateanie nguo, akĩguthũka agĩthiĩ harĩ Jesũ. Nake Jesũ akĩmũcokeria ũhoro akĩmũũria, ũkwenda ngwĩke atĩa? Nake mũndũ ũcio mũtumumu akĩmwĩra atĩrĩ, mũrutani, ngwenda o njoke kuona. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩ, wĩthiĩre, gwĩtĩkia gwaku nĩkuo gwatũma ũhone. Na kahinda o kau agĩcoka kuona, akĩmũrũmĩrĩra ona njĩra. Ngai arathime ciugo ciake theru. Mwathani arogocwo. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene mũno mũno mũno. Ngai atũhete kanya kangĩ na mahinda mangĩ ma kũigua kiugo gĩake. Na mathomo marĩa twathomerwo mekumĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 39 kumagia mũhari wa mbere nginya mũhari wa 9. Ona twathomerwo ibuku rĩa Mariko, injiri ĩrĩa yandĩkirwo nĩ Mariko mũrango wa 10 twambĩrĩria 46 nginya 52. Ona twaheo ciugo ingĩ iria ciandĩkirwo thĩinĩ wa marũa marĩa mandĩkĩirwo Ahibirania mũrango wa 11 kumagia mũhari wa 21 nginya 22. Na ũndũ ũrĩa ngwenda kwaria na inyuĩ gwa kahinda kanini mũno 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 nĩ atĩ tũgĩe na hinya tũmĩrĩrie na tũtikae gũtiganĩria. Mũtũrĩre ũyũ tũikaraga nĩ mũtũrĩre wĩ mathĩna maingĩ mũno, ona ũkoragwo na moritũ maingĩ. No gũkena na kũrathimwo nĩ andũ arĩa matwaranaga hamwe na Ngai na makaga gũtiganĩria. Ona mĩkuru ya rika na irĩma cianeneha matwaranaga na Ngai wao na makamweterera, nake Ngai wao no okaga. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩroheo goci. Mathĩna nĩ mokaga thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ, ona maũndũ maingĩ ma kũhinyĩrĩria mũndũ na ma gũtũma atiganĩrie nĩ mokaga, na gũtiramakania wee wĩũ. Ona mũtũmwo Paul thĩinĩ wa ibuku rĩa marũa make marĩa andĩkĩire kanitha wa Korintho mũrango wa mbere na mũhari wa 18 aroiga atĩrĩrĩ, atĩ ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tũtikwenda mũriganĩrwo nĩ mathĩna marĩa matũkorire kũrĩa Asia, nĩ tondũ nĩ kũhinyĩrĩrio twahinyĩrĩirio mũno, na twahinyĩrĩirio o biũ nginya ũhoro wa gũtũũra muoyo tũgĩtuĩka a kũũmĩrwo tha. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, hĩndĩ ĩrĩa maũndũ matũritũhĩra rĩmwe nĩ tũhinyagĩrĩrio mũno na tũkahihinywo na tũkona ta tũgũkua. No gũkena nĩ arĩa marũgamaga ta njamba karaũ na makomĩrĩria na magetigĩra Ngai wao, ona magacaria ũthiũ wake na magacaria ũtugi wake, ũkamatongoria na magatuĩka a kũhotana. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩroheo goci. Na nĩkĩo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro nĩ tũkuona mũndũ wa Ngai ũyũ wetagwo Jusufu. Na Jusufu nĩ arũgamire na akĩũmĩrĩria, ona akoretwo nĩ mathĩna maingĩ marĩa mamũkorire thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Kumagia kũrĩa kwao mũciĩ nĩ amenirwo nĩ arĩa maciaranĩirwo nao, ona gũtuĩka we nĩ amendete mũno, na magĩtuĩka a kũmũmena, magĩciria ũrĩa mekũmũũraga, ona thutha-inĩ makĩmwendia agĩthiĩ gũtuĩka ngombo.
Ningĩ Jusufu ũyũ akinya kũrĩa nyũmba-inĩ ya Potifa akĩruta wĩra na kĩo mũno, o akirĩrĩirie na etereire Ngai. Na ona akĩruta wĩra kũu, mũtumia wa Potifa ũrĩa arutĩire wĩra na kĩo agĩtuĩka onake no endaga kũmũnyarira, no Jusufu akĩũmĩrĩria. Ona agĩtuĩka nĩ tondũ wa wĩhokeku wake agĩikio njera, na aikio njera, andũ arĩa ateithĩtie kũu njera, ona akameraga ũhoro wa iroto, na akameraga nĩ mũkũrekererio, na akameraga wathiĩ ũkandirikana, matigana kũmũririkana. No ndungata ya Ngai Jusufu nĩ omĩrĩirie na ndatiganĩirie. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩroheo ũgooci. Na koguo ariũ na arĩ ithe witũ, ndũmĩrĩri yakwa nĩ atĩ ona ithuĩ tũtikae gũtuĩka andũ a gũtiganĩria, tũtikae andũ a gũikia moko, tũtikae andũ a kuma mũbango-inĩ wa Ngai nĩ tondũ wa gũtiganĩria gwitũ. Ũhotani ndũkaga oro rĩmwe, ũhotani ũkaga kũrĩ andũ arĩa momagĩrĩria na andũ arĩa matatiganagĩria. Na no nyende kũgweta andũ angĩ na njĩra nguhĩ mũno atatũ thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai arĩa mataigana gũtiganĩria ona makoretwo no moritũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Nĩ tũkuona mũndũ wa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 29, mũndũ wetagwo Jakubu. Na Jakubu onake ndaigana gũtiganĩria ona onete maũndũ marĩ maritũ. Mahinda marĩa Jakubu akũraga, hĩndĩ ĩrĩa gwakinyire mahinda ma kũhikania, ndarĩ na indo cia kũracia nĩgetha aheo mũtumia. Na tondũ arĩ mũndũ mũthĩni, ndaigana gũtiganĩria, no athire na mbere na kuga one mũhinyĩrĩrĩku no ekũgĩa na mũtumia. Na akĩruta wĩra mĩaka 7 nĩgetha agĩe na mũtumia. Na mũtumia ũrĩa endete mũno etagwo Rakeli. No hĩndĩ ĩrĩa gwakinyire mahinda ma kũheo mũtumia, areherwo mũtumia ũtukũ. Rũcinĩ kwaroka gũkĩa, akĩona ndanaheo mũtumia ũrĩa endete, agĩkora ahetwo mwarĩ wa nyina wetagwo Lea. No Jakubu ndaigana gũtiganĩria, akiuga nĩ ekũruta wĩra mĩaka ĩngĩ 7 nĩgetha aheo mũtumia ũrĩa endete. Mwathani arotũiguĩra tha. Mũndũ ũyũ wetagwo Jakubu to ũguo tu, nginya gwakinya maũndũ mangĩ ma mũtũrĩre, ta hĩndĩ ĩrĩa mamawe atindaga akĩmũcenjanĩria mũcara, akamwĩra ngũkũrĩha ũũ ningĩ ngũkũrĩha ũũ. Ona ũcio ndaigana gũtiganĩria na kuga rũga ndikwenda wĩra ũcio waku, aca. We akirĩrĩirie, akĩruta wĩra, agĩeterera Ngai. Nakĩo kĩrĩkanĩro gĩkoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 30 mũhari wa 43 atĩ Ngai akĩririkana Jakubu na agĩtuĩka mũndũ wa gũtũma agĩe na ũtonga mũnene mũno. Andũ arĩa metagĩrĩra na andũ arĩa matatiganagĩria, Ngai no okaga mĩtũrĩre-inĩ yao. Ariũ na arĩ ithe witũ, tũrotuĩka andũ a kwaga gũtiganagĩria. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroheo ũgooci. Mũndũ ũyũ wetagwo Jakubu arĩ mũndũ mũũmĩrĩria mũno, na nĩ mũndũ ũtatiganagĩria raithi. Ona kĩrĩkanĩro gĩkoiga thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 32 atĩ nĩ agianire na mũndũ na makĩgiana ũtukũ mũgima. Na rũcinĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio atũire gwĩteithũra, akĩmwĩra ndingĩgũteithũra ũtatuĩkĩte wa kũndathima. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ndarĩ mwanake mũnini na kũu gwitũ, he mũthuri ũngĩ okaga gũtũcerera warĩ neighbor, atwĩraga atĩ ũrĩa baba wao arĩ mũthuri Karau, atĩ na ũrĩa macemanirie na ngarĩ, atĩ ngarĩ ĩkĩmũrũgĩra akĩnyita magũrũ mayo, tũmakĩgiana nayo. Na hĩndĩ ĩrĩa ndanathoma rũgano rũu ndĩciragia ũhoro wa neighbor itũ, okorwo kwarĩ ũhoro wa ma, ũrĩa akĩrũaga na ngarĩ. Na ngakĩona ũcio ti ũhoro mũhũthũ. Na ndarũire agĩcoka agĩtiganĩria kana akĩngutha, aca nĩ kũrũa ũtukũ mũgima. Ngai arotuĩka mũtũteithia tũtuĩke ta Jakubu, andũ a kwaga gũtiganĩria. Mĩciĩ mĩingĩ itũ nĩ mĩthũku, andũ aingĩ nĩ matiganĩirie biacara ciao cia korwo itirarehe baita, andũ aingĩ mathĩnio hanini mũno mawĩra-inĩ mao magatiganĩria. No tũreruta na mũndũ ũyũ wa Ngai, mathĩna marĩa mothe tũrĩonaga mawĩra-inĩ, mĩciĩ-inĩ,
tũgĩe andũ a kũũmĩrĩria na gweterera Ngai, na nĩgetha Ngai arĩtuĩka wa gũtũrathima. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrohe ũgooci. Ona he mũtumia wetagwo Ruthu, na mũtumia wetagwo Ruthu arĩ mũtumia wa goro mũno, tondũ nĩtũkuona thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai mũtumia ũyũ ndakũrĩire kũndũ kwa andũ arĩa moĩ Ngai. Aca, arĩ mũtumia wakũrĩire kũrĩa kwa andũ arĩa metagwo Amoabi. Na mũtumia ũyũ arĩ njamba, tondũ nĩetĩkĩrire kũhika nja ya ũkabira wao na agĩtĩkĩra kũhikio nĩ Mũyahudi arĩa morĩte magatuĩka orĩri ng'aragu kũrĩa kwao, na agetĩkĩra kũhika kũu. Na mathĩna nĩmamũkorire, tondũ mũthuri wake nĩakuire, na mũrũ wa nyina na mũthuri wake, ona ithe wao agĩtuĩka wa gũkua. No kairĩtu gaka gakĩũmĩrĩria na gakĩnyitana na nyina nyaciarawe. Kĩrĩkanĩro kĩroiga atĩrĩrĩ, atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa gwakinyire mahinda ma nyaciarawe Naomi nĩegũcoka kũrĩa kwarĩ kwao, gagĩcoka hamwe nake. Ona gũtuĩka nyaciarawe nĩamwĩraga aca wetigwo gũkũcaria mũthuri ũngĩ, ko kaiguaga no mũhaka gathiĩ gakamenyane na Ngai ũcio. Na akinya thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli, tondũ wa kũũmĩrĩria gwake, Ngai akĩmũririkana. Na nĩ mwĩrũgano rĩu wega nginya ũrĩa ahikirio nĩ mũndũ warĩ mũtongu wetagwo Boazu, na maica make magĩkinyanĩra nginya agĩtuĩka cũcũ wa Jesũ, nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria gwake na kwaga gũtiganĩria. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrohe ũgooci. Tũrotuĩka andũ a kwaga gũtiganĩria, ona hĩndĩ ĩrĩa twahihinywo, ona hĩndĩ ĩrĩa maũndũ matũthũkĩra, tũroaga gũtiganĩria na ihenya. Tũroeterera Ngai, tũrogĩa na ũtugi ũcio wa gũtũma tweterere ndagĩka ĩyo ĩngĩ ĩmwe, ona kiumia kĩu, ona mweri ũcio, tũtuĩke andũ a gweterera na andũ a gũkirĩrĩria na andũ a kũũmĩrĩria. Mũndũ wa mũico ũrĩa ũngĩ ngwenda kwaria nake o kwa njĩra nguhĩ nĩ mũndũ ũrĩa warĩ mũtumumu wetagwo Batimayo. Nakĩo kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ, Batimayo aikaraga o mũkĩra-inĩ wa njĩra, agakĩhoyaga arĩa mahĩtũkagĩra makamũikĩria kĩndũ, na ũcio nĩguo warĩ mũtũrĩre wake. No Batimayo nĩaiguire atĩ Jesũ nĩekũhĩtũka, nake akiuga tondũ nĩaiguĩte ũrĩa Jesũ areka, ũmũthĩ ona ni Jesũ no mũhaka anjĩkĩre ũguo ekagĩra andũ arĩa angĩ. Na hĩndĩ Jesũ akinyire hau akiuga, Jesũ mũrũ wa Daudi njiguĩra tha. Na arĩa mamũrigicĩirie makamwĩraga, aca tiga kwaria, tiga gũkayũrũrũka. No nake o ũrĩa eragwo ũguo noguo anagĩrĩra mũno makĩria. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ nake Jesũ akĩmũtirĩra gĩthithi, akĩmũria ũkwenda ngwĩkĩre atĩa. Rĩĩtwa rĩa Ngai rĩrohe ũgooci. Batimayo akiuga ekwenda kuona, nake Jesũ akĩmũhingũra maitho, agĩtuĩka mũndũ wa kuona. Na kĩrĩa gĩatũmire Batimayo atuĩke mũndũ wa kuona nĩ tondũ ndatuĩkire mũndũ wa gũtiganĩria. O nĩrwakire ndaigana gũkira, o nĩrwoca ndoigaga aca nĩtakuga atĩa. Mũini wa rwĩmbo ainire rwĩmbo akiuga atĩ aya mahana mwathani wao atĩ matiĩ kũhotwo nĩ takĩ. Arĩa mahotagwo magatiganĩria matiamũkagĩra kĩrathimo kĩao na matikinyaga harĩa Ngai endaga. No arĩa maikaraga metereire Ngai nginya ndagĩka ya mũthia nĩ makinyaga hau Ngai endaga na makamũkĩra kĩrathimo kĩao. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, mahinda maya tũratũra nĩ mahinda maritũ. Na nĩ mũĩ nĩ tondũ wa ona mũrimũ ũrĩa ũkĩte, maica nĩ maritũhĩte mũno, ona biacara ikaritũha, ona mĩeke ya mawĩra ĩgakundera, ona mĩtũrĩre ĩkaritũha, na tũkoria tũgũikara atĩa, na ciana tũgũthomithia atĩa, na tũgũtũra atĩa. No gũkena nĩ arĩa metagĩrĩra Ngai, tondũ Ngai nĩamaririkanaga na Ngai nĩamaceragĩra. Na gũtirĩ ũndũ umaga Ngai na igoti. Ngai no atũĩ, na Ngai no egũka mwena witũ, na no egũtũhotanĩra. Na no tũkoiga mũthenya ũmwe kwarĩ mahinda maritũ, no Ngai witũ nĩatũkuire na agĩtũhotanĩra. Na ithuĩ Ngai nĩatũheire hinya tũkĩaga gũtiganĩria.
Reke tutikahane andu tacio maikara kuria gicagi-ini magatiganeria magatura manyua njohi angi makeita, tutikahane andu acio. Ke tutuike andu a Ngai, tugigwatanira na Ngai. Na tumwire Mwathani ona haria hinya wakwa wi munini, Mwathani nyongerera hinya. Nake Ngai niegutuhotanira, Ngai nieguturathima na egutwika maundu mega. Thiini wa ritwa ria Ithe na ria Mũriũ na ria Roho Mutheru. Mwathani rimwe ni tunogaga ona tugateaniria. Ona ngoro ciitũ ikaigua ithĩnĩkĩte mũno na tũkoga kũũmĩrĩria ta ũrĩa ndungata icio ciaku Mwathani twaigua thĩinĩ wa kiugo gĩaku ũrĩa momagĩrĩria na makaga gũteanĩria. Na rĩu Mwathani tondũ nĩtũĩ hinya wa gũtoorania ũheanagwo nĩwe, ũcio nĩguo hinya ũrĩa twahoya Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Mĩtũrĩre-inĩ itũ kwĩ maũndũ maingĩ mũno Mwathani tũiguĩte rĩu nĩ kũhiũhire mũno na tũkaigua Mwathani rĩu nĩ tũgũtigana na ũhoro ũcio. Tuongerere hinya wa gũtooria, tũrathime na ũtũhe hinya mwerũ. Twahoera kanitha witũ Mwathani, parish itũ ya Mũtũ-inĩ, atongoria othe Mwathani, ona members aitũ othe, o mũndũ thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa thĩinĩ waguo ũtuĩke wa kũmũteithia na kũmũhotanĩra na kũmwĩka maũndũ mega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Na twana tũrĩa tũnini twa church school tũkoretwo twĩ mũciĩ na tũtiramenya tũgacoka cukuru rĩ, na tũtiramenya ũrĩa gũikarĩte, ona tuo Mwathani Ngai tũiga moko-inĩ maku, nĩgetha ũrathime ciana citũ na ũrathime family citũ na thirikari citũ na thirikari ciothe cia thĩ cigĩcira na makĩbanga ũrĩa mũthamaki Ngai thĩ ĩgũka wega na ũrĩa mũrimũ ũcio ũkũhotwo. Tũhe ũũgĩ mũingĩ Mwathani tondũ tũtingĩhota ũtarĩ ho. Na rĩu twatoria Mwathani na ũhotani wagĩa mwena witũ, no tũririkana gũkwĩra nĩ wega, tũgĩkwĩraga Mwathani Ngai nĩ ũtũhotani na nĩ ũtũteithĩtie. Twĩtiganĩria moko-inĩ maku Ngai, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo twahoya.